Uhoro waku mwiroreri wa Mombis TV, guku niko Mombis TV na ningetwo Mombi wa Shira na guku niko tukumenyithagia maria mothe marahanika online. Na before ngumenyithĩtie no nguhoya utuĩke wa subscribe, share na ugatigaga wa comment yaku comment section-inĩ nigetha twagĩtuĩkaga a gũkĩaranĩria nawe. Na oho ndũkariganĩrwo nĩ turn on the notification bell nigetha hĩndĩ ciothe nda upload ugagĩtuĩkaga wa gũkĩmenyithio ati gugu kwa Mombis TV tukiri na video njeru. Oho ndũgagĩskipage ad nigetha twagĩtuĩkaga a gũkĩona kĩndũ. Na rĩu mũthenya ũmũthĩ nĩ ndeto cigĩtuĩka cia gũkĩyumĩria kũrĩa mwena wa Facebook na gĩcigĩtiga kĩmakĩtie andũ mũno na nĩ ndeto cikĩgie Dennis Mutara. Na nĩ ũkũririkana Dennis Mutara nĩ muini wa hau gabere biũ wakĩinaga nyĩmbo nyingĩ. Nĩ tũkĩũĩ nyĩmbo ciake cia iria cikĩinagwo nginya mũthenya wa ũmũthĩ nginya mwena wa TikTok, mwena wa YouTube, na nyĩmbo icio tũgĩcionaga kũrĩa kwa Dennis Mutara official. Na nĩwe muini ũrĩa wagĩkorirwo akĩrĩ na maũndũ ma kũrwara na maũndũ magĩtuĩkire ma gũgĩthiĩ mũno mwaka wa nĩ last year na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagĩtuĩka a gũkĩona atĩ Karango wa Mũraya nĩ agĩtuĩka wa gũgĩpost mbica yake na akĩoneka Dennis Mutara ndagĩikarĩte wega na ndakĩrĩ handũ hega, na agĩkiuga atĩ nĩ akĩhũrĩirwo thimũ hau gabere na agĩkĩrwo atĩ Dennis Mutara nĩ ndarakĩigua wega na ndagĩhanyũkire gũkĩaria ndeto icio atagĩconfirmĩte kana atakĩambĩte gũgĩthiĩ kwao mũciĩ. Na noguo agĩkĩamba agĩkĩhũrĩra bamĩrĩ yao thimũ, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ agĩtuĩkire wa gũgĩkinyia kũu kwa Dennis Mutara. Na mũrori nĩ ũrakĩona mbica icio tũragĩgwĩkĩrĩra hau nĩcio Karango wa Mũraya agĩtuĩka wa gũgĩkorwo agĩkĩrekereria cikĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Dennis Mutara, na agakĩoneka biũ Dennis Mutara ndakĩrĩ handũ hega, na Karango agĩtuĩka wa gũgĩthaitha Ngai mũno na agĩkĩmwĩra agĩtuĩke wa gũgĩkorwo akĩhonia Dennis Mutara. Nĩ ũrakĩririkana rũgano rwa Dennis Mutara nĩ rũgano rũgĩtigaga andũ aingĩ na ruo rũingĩ, nĩ gũgĩkorwo atĩ nĩ agĩtuĩkire wa gũgĩkorwo akĩgĩa accident hau gabere, na accident ĩgĩkorwo ĩkĩmũinũkia kwao mũciĩ. Na thutha ona wa accident nĩ twagĩkorirwo akĩinũka kwao mũciĩ na agĩkorirwo agĩikara ihinda inene, na nginya tũgĩkĩona baba wao agĩtuĩka wa gũgĩpass na agĩtuĩka wa gũkĩmũthika. Na oho aini magĩkĩanjia gũkĩgucanĩria mĩario gũkũ online. Ũmwe wao akĩrĩ Mũthekia Ngai. Nĩ twaririkana nĩ makĩambĩte gũgĩikania mĩario na Dennis Mutara, kũndũ Mũthekia Ngai na nĩwe Reverend Ben agĩkoretwo agĩkiuga atĩ Dennis Mutara agĩtuĩke wa gũgĩtiga njohi. Na ndeto icio cigĩkĩhetũka ũguo na andũ magĩkĩriganĩrwo, na tũkĩona nginya Dennis Mutara agĩgĩthika baba wao, na ndagĩkĩigana kuma hĩndĩ ĩyo tũtikĩigana gũkĩmenya atĩ Dennis Mutara kũrĩa agĩcokire agĩgĩthiĩ kana rũgano rwake ũrĩa rwagĩcokire gũgĩthiĩ, gũgĩkorwo nginya andũ nĩ makĩmũcereire mũno. Andũ TikTok nĩ manyitanire na magĩthiĩ makĩmũcerera o kwao mũciĩ, no rĩu nĩ arakĩoneka health yake bado ndĩkĩrĩ yoka wega, nginya gũkiumana atĩ mũtumia wake nĩwe wagĩtigirwo na gũkũ Nairobi akĩrutage mawĩra, na Dennis agĩkorwo nake agĩtigwo gĩcagi, na ndeto icio cigĩgĩkorwo cigĩgĩthira o ũguo. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagĩtuĩka a gũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri cia naihenya atĩ Dennis Mutara nĩ akĩrĩ mũrwaru, na ciagĩtuĩka cia gũgĩconfirmwo nĩ mũndũ ũgũgĩtwo Karango wa Mũraya, na agĩtuĩka wa gũgĩthiĩ kwao mũciĩ
na confirm ati Dennis Mutara ndakĩrĩ handũ hega, na oho akĩongerera mĩario ati mũthenya wa rũciũ nĩ magagĩkorwo mũthenya ũmũthĩ actually nĩ megũgĩkorwo magĩgĩthiĩ gũkĩona Dennis Mutara makĩrĩ na family yao yothe na arata arĩa Karang'ũ akĩhota gũkĩaria nao nĩgetha makĩmenye gũkĩhusu dwari ya Dennis Mutara, na ithuĩ tũgakĩmwendithiria agĩtuĩka wa gũkĩhona na ihenya nĩ tondũ nĩ mũndũ ũkĩhĩtũkĩire maũndũ maingĩ mũno, na tũgakĩhoya Ngai mũno agĩtuĩka wa gũkĩhonia Dennis Mutara tondũ nĩ mũini twanathikĩrĩria nyĩmbo ciake, nĩ mũini wathiaga haraya, nĩ mũini wakĩrĩ na future, no accident ĩyo nĩ yagĩtũmire Dennis agĩkorwo agĩcoka thutha mũno, na tũgagĩthaitha Ngai mũno agĩtuĩke wa gũkĩhonia Dennis tondũ nĩ tũrakĩririkana rĩrĩa agĩteithirio nĩ Karang'ũ nĩ promisire fans make oho na andũ othe ati nĩ gũkorwo agĩcokereria wĩini-inĩ wake, na agĩkiuga ati ona nyĩmbo cikĩrĩ riko, no kumania na hĩndĩ ĩyo andũ matikĩrĩ makĩmuona rĩngĩ, na oho Karang'ũ wa Mũraya agĩkorwo akĩongerera ati page ĩno ĩgĩkoragwo ya Dennis Mutara ya Facebook nĩ harĩ na page ĩrakĩĩta Dennis Mutara official, na nĩyo ĩgĩkoretwo ĩgĩpost maũndũ ma aini, ĩgagĩpost maũndũ make, na agĩtuĩka wa gũkorwo akiuga it is a fake page, atĩ situation ĩrĩa Dennis Mutara akĩrĩ ndangĩkĩhota nginya gũkorwo agĩkĩnyita thimũ na agagĩkorwo agĩpost tondũ ona ndagĩkoretwo na thimũ kwa gwa kahinda, koguo akĩra andũ mũtigakĩrũmĩrĩre page ĩno atĩ ĩkĩĩtaga Dennis Mutara nĩ gũkorwo ona tiwe uploadaga na tiwe ũgĩkoragwo na page ĩyo, na situation yake ndingĩkorwo ĩkĩmwĩtĩkĩria akorwo nginya upload kana ona arĩ active, nĩ gũgĩkorwo situation yake nĩ njũru biũ, na ithuĩ tũgagĩkũhoya mwĩroreri witũ atĩ onawe ũgĩkĩhoya hau ũgĩkĩhoya ũgĩtuĩke wa gũkĩririkana Dennis Mutara nĩgetha agĩtuĩke wa gũgĩcokereria wĩra-inĩ wake na nyĩmbo-inĩ ciake. Nĩ tũĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũrimũ, na mũrimũ nĩ ũtũmaga maũndũ maingĩ mũno ma mũndũ magĩtuĩke ma gũgĩkorwo makĩrũgama, na nĩ ũgĩtũmĩte gũkorwo maũndũ ma Dennis Mutara makĩrũgama, na twagĩthaitha Ngai mũno agĩtuĩke wa gũkĩmũhonia na agĩtuĩke wa gũgĩcokereria maũndũ-inĩ, tondũ nĩ tuonete nginya ona ngari nĩ agũkoretwo agũrĩrwo macokana na mũtumia wake, no tũgagĩtanya atĩ ndeto icio ciothe nĩ cigũkĩyumĩria o rĩngĩ na wariĩ tũgĩkĩigue kuma Karang'ũ akĩmũgũrĩra ngari na magĩcokana na mũtumia wake mũtũrĩre wake ũgĩkinyĩte ha nĩ gũgĩkorwo thaa ici ndakĩrĩ handũ hega, no tũgagĩtanya atĩ Ngai nĩ ũgĩkorwo akĩmũhonia na nĩ ũgĩkorwo agĩcokereria mawĩra-inĩ make, na ngakwĩra gũkũ nĩ kwa Mombis TV, gũkũ nĩkuo tũkũmenyithagia marĩa mothe marahanĩka, na nĩngetwo Mũmbi wa Shira, na nĩ njugaga nĩ ngatho mũno nĩwe ũgĩkoragwo ũchuzĩte channel ĩno, na ndũgetĩkagĩre watch video citũ utasubscribe-ĩte. Please subscribe, share nĩgetha tũgĩtuĩke a gũgĩkũra, na ngakiuga nĩ thengiũ mũno nĩ kũnyitanagĩra na ithuĩ.